Kiwanja-inĩ kĩa nyũmba ya mĩcemanio ya KICC mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩkuo President William Ruto agomithanĩtie Akenya kuma ikĩro itiganĩte kwarĩra ndereti ya Kĩoneki kĩrĩa gĩgũtereba bũrũri thutha wa itĩna rĩa Kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 gũcũnĩria. Kenya ni nchi ya Mungu. President oigĩte Akenya nĩo megũtua itua rĩrĩa mekũhe Kĩoneki gĩkĩ thutha wake kuoneka gũtiganĩria rĩtwa rĩa Vision 2060 rĩrĩa rĩraumburanĩrio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua mbere ya President atemanĩtie Kĩoneki gĩake kũrĩ mũingĩ. I deliberately avoided in my statement 2060 or 2063 or 20. That should be also a suggestion by Kenyans. Beyond 2030, what do we want to call it? Atarĩirie mũingĩ nĩguo ũrĩ na cabi ya Kĩoneki kĩerũ na Akenya nĩo megũtua itua rĩa Kĩoneki kĩrĩa mangĩenda gĩterebe bũrũri mĩaka-inĩ ĩgũka ĩndĩ ti thirikari. This should not be a government project. Government should facilitate this conversation. Gũkĩrĩ ũguo, President endekithĩtie kũmbwo kamĩtĩ ya anyiti itemi matiganĩte arĩa megũtongoria mĩhang'o ya Kĩoneki kĩerũ na gũthiũrũrũka matũũra-inĩ mothe kũngania mawoni ma Akenya. Learning from what we have done in the past, and I have been part of those processes, whether it is the constitution making process or all the other processes, we've always done it together as Kenyans, not by government appointing people, but by citizens suggesting leaders who can lead this process into the future. Oho nĩ ateteire ikinya rĩa kũrugũria Kĩoneki kĩerũ akiuga gĩtirongoreirie gĩthurano gĩũkĩte. We can politicize everything else. Let us not politicize the development of our country. Many are telling me, oh, you know, why don't you concentrate on the next election? Leave this thing, it can be done some other time. I'm telling them, the next election will come and go. Kenya must think beyond the next election. Kenya must think for the next generation. We must think as Kenyans. Where did we go wrong? And where did Singapore go right? Bunge nĩ ĩranĩire kũgathĩka Kĩoneki kĩa bũrũri watho-inĩ wona gĩathundũrwo nĩ Akenya nĩguo gũtigĩrĩra Kĩoneki kĩu nĩ gĩathingatithio gũtekũmakania gĩathundũrirwo rungu rwa thirikari ĩrĩkũ. And we must look at a way where from this process we then culminate in a legislative proposal in terms of a bill that will now anchor this process of a national vision into law. It is important to note that we do not have a plan yet at this time, except for some guidelines on how to produce it. This meeting is therefore the first step in a journey that must not be rushed. Akenya moritio kũnyita itemi mĩario-inĩ ya kũmba Kĩoneki kĩerũ amu rũciũ rwa bũrũri rũrĩ moko-inĩ mao. Mũgarũ na Kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 kĩrĩa kĩarugũririo mĩthingi-inĩ ya ũteti, President William Ruto athing'ĩrĩirie Kĩoneki gĩa gũkinyia bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa makũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ. Kĩoneki kĩu gĩtigũterevwo nĩ ateti kana thirikari, ĩndĩ gĩgũterevwo nĩ mũingĩ. Na thutha wa kũrugũria mĩario ya kĩbũrũri, rĩu ikereka rĩngĩ nĩ gũtwara mĩario kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ, kũrĩa mũingĩ ũkũgĩa na mweke wa kũheana mawoni ma harĩa ũngĩenda bũrũri ũkinye mĩaka-inĩ ĩgũka. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.